nemu fundirie wega mamu wa Joy Janet na baba wa Joy Janet nemu rerete kana gaka wega aikiro ainia yo thia nene mokete haha ni undu wa Joy Janet na riu atiri undu ungi sawa na Joy Janet araiga atana ne mutungatiri Samike heka undu arenda kuga na tondu ni mo emotional mutungatiri ni kumuhe chance ali ka undu kau negetha acoke kunengera tuthira mbere good na mundu wira kindu ajikiria handega thank you Joy Janet. Now ladies and gentlemen, introducing none other than Minister Joy Janet. Wapi makofi ya Minister Joy Janet. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo ringi. Riu marĩtwa makwa nĩ macenjia kuma mothe nĩ Minister Joy Janet. Kabisa. Na nĩ minister mũnini tondu okay miaka nĩ mĩnini tondu nĩ minister wa miaka 18. I just turned 18 last month. Agacokeria Ngai ngatho. At least mimi nĩ raia. Ngacokeria Ngai ngatho mũno tondu nĩ nĩnjũĩ hena andũ ngoro ciao ciĩna mapoleni. Njokeria Ngai ngatho mũno na nĩnjũĩ no mũkorwo mũkĩrigwo nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa Joy gũkorwo akĩrĩra kuma rĩrĩa nyingĩrire gũkũ. Nĩ tondũ aciari akwa nĩ aira ministry ĩno yumĩte handũ haraya. Mbara nĩ hũrĩtwo nyingĩ nĩ ũndũ wa ministry ĩno na njokeria baba witũ ngatho the USA my dad Daddy Charles Ngai mũthuri ũcio arathimwo nĩ watuĩka minister rĩ nĩ ndirikanaga tũkĩambĩrĩria gũthondeka ministry ĩno he kĩũndũ kĩaumĩrire kĩũndũ kĩarĩ kĩritũ mũno na ngĩra baba witũ Daddy niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na ministry neane mabiũ tondu ngoma ahĩtĩte na mĩena yothe ahotirwo na niĩ nĩ ngwarĩria andũ aya online kajibu ndĩmere inyuĩ mũrumaga ministers mũthiĩ marĩa tũgeragĩra ndĩ mwana mũnini mũno wa mĩaka 18 no maũndũ marĩa ndanona jikaze nĩ watuĩka minister jikaze maũndũ marĩa ndanacemania namo he hangĩ ndahonokirio nĩ mũthuri ũyũ njũĩ kana nĩ ngũmera ona tondu thaa ici twarĩkia haha no mekwari tigana mũthuri ũyũ nĩ arutire mbia ciake kũhonokia tondu maũndũ marĩa mangĩ atwarirwo online ma maheni nĩ manene. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ akĩruta mbia ciake o Ngai amũhũthĩrĩte ahonokie kũrĩ mbara kuma kwĩ mbara ĩyo Ngai wa muoyo akũrathime amen aũtũũrie mũno amen. Nĩ mũrumaga ministers iboko kĩanyu kĩho Ngai wa muoyo nĩ amuonaga na tondũ ũrumanaga na ndũĩ gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩka ũndũ kana ndũĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma inyuĩ mwĩ haha nĩ ngũmũkania kanua gaku gatikanarute kiugo kĩu ũtarĩ na ũma wondũ wĩkirire na tondũ mũndũ ũcio nĩ aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai reke ahũrwo gĩboko gĩake nĩ Ngai akorwo nĩ ahĩtĩtie mũno we ndũrĩ na hinya wa kũhũra niĩ ndĩ ta Joy Janet gĩboko gĩakwa kĩna Ngai na we wahũra ekwamba gũkũhũra we atahũrĩte atanginyĩrĩte tondũ after all maguta me igũrũ rĩakwa maguta me igũrũ rĩa ndungata ici tĩa maguta na Ngai nĩ agũtwara haraihu. Njokeria andũ arĩa manyitĩrĩire ngatho Shiro wa GP ndĩmũcokeria ngatho mũno baba witũ Daddy Charles inyuĩ mwanyu no mũkamenya ndũgamĩtio haha nĩ hinya wa Daddy Charles na mũthuri ũcio nĩ kuga tũyaine nake mĩaka 3 na ndirĩ ndamuona akoragwo USA na ũngĩona mũthuri ũrahota kũrũnga mĩtugo ya mwana wa mũirĩtu na ndarĩ hakuhĩ nake mũthuri ũcio nĩ wa bata ucio nĩwe ũnũgamĩtie haha Ngai wa muoyo akũrathime mũno Daddy nĩ ngwendete mũno ngoro ĩno yakwa nĩ ngwendete njokeria aciari akwa ngatho mama na Daddy ndiĩ nĩkĩ matanageithania nĩ magũbatiĩ kũgeithania ũkaiha mama ũkaiha
ukaya ni minister ini minister Jokeria asiaria kwa ake roho gatho. Pastor Judy and Pastor Joe karibieni hapa. Dad di hau ketabe tukore kafisha kaka. Ukaha mam. Kafisha kau very fast. This is my mother actually. Mama wetu. Very good. Na mwone mwini. Very good. Very good. Kafisha kau dad. Ismail Nike. Ini dua potri. Oh dad already. Good. Dad Ismail. Ena sheria kwa kiroho Pastor Judy na Pastor Joe onao aya ni mwamaigua ndina family yakwa iyo irugamire haha ya ndina family nene matigocoka ha tondu ni megukite. Yes. Mama Debbie onake no mami witu ndi mwana wa ciari ingi. Uducio kibudakwa. Uducio kiniriri ni tuine ni undu wi minister okituheroga. Tuine. Tuwashe Jehova. Yes. Oh, well, let's tutike biugo. Hena team Joy Janet Ministry. Team Joy Janet, hi. Ado si mwana mekirite guo ni maru kana ni ndio. Ni mekirite guo cia. Isio riu, isio. Ni timu yakwa. Ngai wa moyo murathime. Njokerie mutumia kana muiretu wetagwo Mary Lincoln gatho muno. Yes. Ni anyitirire. Onake ngai wa moyo murathime. Nawe wetwo Joyce Irungu. Ngai wa moyo murathime muno. Thank you. Ru no muine. Minister no wetu. Thank you so much. Na riu microphone ino kunengera maguto ma minister reki uthii flow etera maguta ma minister riu da nyugo thank you so much asante riu nawe DJ MacD riu ni minister uraiga andu maine nyanyita DJ MacD na tukwaje na minister mchungaji Reverend Samike Igua Mauta utarate. Ele Bwana asifiwe. Mwathani Jesu aheo goci. Njara guko gwaku na iguru guo. Nindakena kajimu ni tondu aguka onako ni ndacererwo muno. Karibu. Itheni ndikuririkanaga ni umuthi. Nite kinya gacenjia ngoro ndakiuga no nginya ndigiuka. Joy nĩ aria ciugo njega muno na no nyende ndĩciĩkĩre hinya nĩ tondũ wa ini arĩa me haha. Ũndũ ũngĩrega ũguo kahũra mũini kana mũndũ wothe wĩtungata thĩinĩ wake mũndũ nĩ ekaga ũru mũno. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, aingĩ aitũ haha wonaga tũicinga itharĩtwo mwaki-inĩ kajimu. Ithuĩ tũkoragwo tũicinga itharĩtwo mwaki-inĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, tuonete maũndũ maingĩ, Ngai agacoka agoka agatũthara akona nĩ kwagĩrĩire oke atwĩhokere ũtungata ũyũ. Koguo mũndũ nĩ atige kũhũraga ũtungata tondũ ithuĩ tũrĩ a Zakaria ithatũ tũrĩ icinga itharĩtwo mwaki-inĩ. Hallelujah. Amen. DJ Tony.